Endi a nyĩmbo cia tene cia Gĩkũyũ iria ciũĩkaine ta ngogoyo na imemerekagio tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa Kiumia ya thaa thita nginya thaa ikũmi cia mũthenya macemanĩtie kuma ng'ongo na ng'ongo kwĩgangara, kũmenyana na gwĩkenera. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inooro FM Wanjikũ wa Gĩtonga, marahingia kĩoneki gĩa gũkorwo marĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana kũrĩa memerekia, aini, athikĩrĩria na onjoria macemanĩtie kũrĩanĩra na gũthũngũtha. Meciria maitũ nĩ gũthiĩ o itũra o itũra kana o kaunti o kaunti na ngogoyo gũtigĩra atĩ nĩ twatwara mwago wa ceceni ya Inooro FM kũrĩa mũingĩ witũ ũkoragwo. Kamau wa Kang'ethe ũrĩa nĩwe mũtabarĩri wa tabarĩra ya Ngogoyo o mũthenya wa Kiumia akĩĩta Gavana 048 akiuga kĩoneki nĩ kũrehe rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hamwe na kũgĩa na wendani na ũrũmwe. Tũnyitithanie andũ aitũ, tũgĩe na ũrũmwe, tũgĩe na wendani o tũkĩhunjagia thayũ o ta ũrĩa nyĩmbo ici cia ngogoyo ikoragwo cikiuga. Ũcio nĩguo muoroto wa gũcemania na mafans maitũ na kũrĩanĩra nao, gũkenanĩra nao na tũhunjie thayũ na tũhunjie ũrũmwe kwĩ bũrũri na kwĩ rũrĩrĩ rwitũ. Ũtukũ mũgima wa kũgũmũrwo nĩ aini a nyĩmbo cia Gĩkũyũ, gũthũngũtha na gwĩkenera, na athikĩrĩria gũcemania na arĩa mamemerekagia tabarĩra ngũrani mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu tũtuĩte itua tũkwamba gũthiũrũrũka Nyairobi ĩno, twathiũrũrũka Nyairobi twamĩithĩrania wega rĩ, rĩu tũcoke tũthiĩ matũũra-inĩ kũrĩa kũngĩ. Hatirĩ handũ tũtegũthiĩ na ngogoyo na hatirĩ kũndũ kũraya na mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tiga nĩ Inooro ithuĩ tũtuĩkaga ta twariganĩire, no nyĩmbo citũ nĩcio ciainagwo, no rĩu Inooro no rĩkenda kuonania atĩ tũrĩ kuo na tũrĩ kuo na bado tũrĩ ona maguta marĩa ma tene, tiga nĩ atĩ wathiĩ ũrĩ gũkũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Rĩu Inooro ĩthiĩ na mbere na kwetha aini arĩa anini makamarehe tũkanyitanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka, Kĩambaa, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.